Gũcokereria Afitha munene wa githomo gitaro-ini kia Eastern County-ini ya Embu Sirengo Kaemba niekirite mukode arutani gukorwo macokereiria wira-ini thukuru nyingi mwena ucio. Tumekuwa na ile anxiety ya kurudi shuleni na tunafurahia hiyo. Kuna sehemu ambazo zingine huwa na matatizo kama Marsabit na Isiolo, lakini tunaambia walimu wamejaribu walivyo, wamejaribu kufika shuleni. Thukuru ini nyingi ta thukuru wanake wa Kerugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga gatagati-ini ga thukuru ingi nyingi iria tuhungurire tutungirwo ni mbica cia thukuru cigitherio kuhakwo rangi na kungi nyeki gitugutu. Arugamiriri a thukuru aria twaranirie nao makiuga maya ni mamwe ma mehaririria ma gukamukira ciana wona mathomo macokereria. Kuna mahitaji mengine ambayo serikali haitaleta na lazima tukue nayo. Kwanza, maji safi tunapata namna gani? Ya pili, sanitizers tutapata namna gani? Ya tatu, tuko na hand washing soap tutapata namna gani? Alafu ya mwisho hiyo containers ili ya kubeba maji ili watoto wafanye nini? Wanawe. Niguo gutigirira thukuru ni ciahingia watho wa ministry ya ugima wa muingi wigi andu gwithamba moko mahinda kwa mahinda. Thukuru nyingi ni ciambiriirie guthondeka kundu kwa arutwo gwithambira moko ona gutuika angi moigite iria marikitie guthondeka ati njiganu. We have piped water and it's a question of just putting the washing points where the sinks. So we are working on that already. We are digging the piping to the gate so that we can be able to fit the washing points. Arugamiriri a thukuru ngurani ta murutani munene wa thukuru wa St Joseph Kiagage mwena wa Kiharo kaunti-ini ya Murang'a oigite thukuru uyu nduri na irathi njiganu cia gukaigana ciana ciothe. Undu uyu ukiyumiria o ringi na murutani munene wa thukuru wa muthingi wa Mugano kaunti-ini ya Nyandarua. Uguo no turirie thirikari menye kana ni irathi ingi tugwaka kana ni hema tuthomere rungu wa miti, but ithuĩ teachers twi tayari. Ona gukiria uguo thukuru wa muthingi wa DB kaunti-ini ya Bungoma aria magunikire na muigana wa ciringi milioni 1 kuma kuri ministry ya githomo cia kuongerera irathi. Mwarimu munene wa thukuru uyu Tobias Kisa akiuga irathi ici iria irathi na mbere na gwakwo ni cigukorwo na uguni munene ona gutuika ciana no cirikoragwo igithomera nja kuona thukuru uyu uri na ciana nyingi. Ile hatuwezi kufikia hiyo social distancing ya 1.5 meters kwa sababu hii shule iko na watoto 3334 kwa madarasa 38. Sasa issue ya social distancing cannot apply here. Ritana nirikitio kuri thirikari nene na muno makiria ministry ya githomo kuhura njeki thukuru nyingi niguo gutigirira ciana ni ciagitirwo uria kwagiriire wona ciacoka thukuru. Gukwa aciari amwe makiuria thirikari gwitikira mathomo magacokereria mweri wa mbere mwaka turorete. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Thegio Waithira wa Kihara ni undu wa riboti ona kwa ihinda riri kwerekereria turagikirekereria mohoro maitu. Kiuria kiria tugukuritie nikio kiu thiini wa Karavision yaku nitha twikorwo twikimurika mamwe ma magoni maku maria wagithii na mbere gututumira umuthi nikio kiu na ngagikiona magoni maingi kuma kuri andu matiganite. Wa Maria kuma Mai Mahiu aikiwa ni kiria kiangenia ni ciana kwa gucoka thukuru ni wega tondu na mathukuru maingi atiri undu mathondeketwo no uria kwahingirwo. Mundu gwitwo Pesh Kush kuma kuri mwena wa Mugomo-ini nake aikiuga kuhingurwo gwa thukuru ni amu muoyo wa ciana ugikiri na bata gukira githomo. Thegi muno makiria Francisco Robertson nake ikiuga kuma kuri mwena wa Mukurwe-ini ndunagitwira niki gigukenia. Haya, mundu gwitwo Geshia kuma kuri mwena wa Kandara aikiuga undu uria wangenia ni irabu kuhingurwo andu macokererie mawira mao na miago gucokereria ni ngatho muno makiria. Nake mundu gwitwo Wycliffe Dirago ni kawega ni kuongira mathaa ma curfew tondu ni tunyuite tear gas muno. Ndikimenya kuu ni kumuragi kenyuaga tear gas na wa muthia igetu Beki mwana wa Ngaya ikiuga atire kindu kiengenirie tondu githomo gia ciana citu
no guthuka kiragithuka. Ucio ni woni wakwa, nawe kiona ndaigitithio ikimenya mwerekeri wakwa aragikinjira mathaa makwa ni magikiinikirira. Twetekere tuikorwo twigikira gaturumo mohoro maitu ninge tono ngari wa Kamau twikima na wagaki wa muthoni muthenya wa rucio mugakorwo na kuria wa gicimo gakwendithirio utuko mwega na wa ikiumagara guthukuma muthenya wa rucio igakiruma moko.